Ni riboti irerekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya TIFA ĩrĩa yonanitie wagi munene wa mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu namba ya arĩa marona thirikari ĩtegũthiĩ wega ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na riboti ĩno, no gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa Kenya kĩrauga thirikari nĩ thiĩte wega, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa Kenya kĩrauga bũrũri ndũrathiĩ wega ona hanini. Gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana gĩkĩaga uge o wothe igũrũ rĩgiĩ thirikari. Key thing which was really publicized in the media was launching the Hustler Fund, but the sentiments in terms of saying that is an achievement have moved from 29% to 10%. At the point where it was launched, there was a lot of excitement. Where has that excitement gone? What is happening? Arĩa marauga thirikari nĩ thiĩte wega maragiritania uge wao na maũndũ ta mwĩhoko wao na atongoria, gũkinyanĩrio kĩgĩna kĩa Hustler Fund, kũgwaga thogora wa bataraitha, ũrĩhi wa mathirĩ ma thirikari, ũkinyanĩrio wa tabarĩra cia ũthii wa nambere ũndũ ũmwe na thirikari kũrũmĩrĩra watho. The pro-government respondents feel that the leadership of course, by President Ruto and Kenya Kwanza is good. So even though they're saying that the country is heading in the right direction, 19% do not give a reason. So the question, were they wondering whether it's unpolitical to say a bad thing about a particular government or not? Na Wakenya arĩa marauga thirikari ndĩrathiĩ wega makagweta itũmi ciao gũkorwo arĩ hamwe na moritũ makĩwonjoria, kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro cia kambĩini, wagi wa mawĩra, ũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru, kuongerereka kwa magoti ũndũ ũmwe na atongoria thirikari kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩhũra gĩthũri. The issue about the cost of living does not affect one political divide in terms of the supporters. It's affecting both. And Kenyans are unanimous, regardless of their political affiliation, that the reason why the country is going in the wrong direction is because of the high cost of living. Ningĩ riboti ĩno ĩrethomirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa TIFA Magireri nĩonanĩtie ũrĩa maminista Kenya Kwanza mareka, kũrĩa Kenya arĩa morĩtio ciũria maugĩte minista ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũreka wega mũno na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ezekiel Machogu wa gĩthomo na gĩcunjĩ kĩa 7, Susan Nakumicha wa ũgima wa mwĩrĩ akĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana, Ababu na Mwamba wa mathako akĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana. Gũkũ nake Kipchumba Murkomen wa ũkui akĩnyitĩrĩra namba 5 na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana. Kenya Kwanza government has been asking for more time, which is fine. But for us as TIFA research, we will continue to do this rating on a quarterly basis. So let's assume this is the lowest they've gotten to. No maminista angĩ arĩa manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana nĩ hamwe na Moses Kuria wa wonjoria, Aden Duale wa birarũ, Eliud Owalo wa ũkinyanĩria, Profesa Njũgũna Ndung'u wa kĩgĩna, ũndũ ũmwe na minista mũnene Musalia Mudavadi. Gũkũ maminista arĩa angĩ makĩnyita thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. We were looking at the cabinet secretary list and we were wondering, during the campaign period, there were some politicians who were very, very loud. Every time they got onto a podium, they were campaigning very strongly for the president. Now that they've been made cabinet secretary, we don't see them. So what has happened? Were they just very good politicians? Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.